Gatagati-inĩ kao nĩ arutani a cukuru cia secondary na university na ahũri biacara kuma kaunti-inĩ ya Nyeri makĩringithia rwĩmbo rwa gĩkeno gũkũngũĩra atumia arĩa mamũrĩtwo kũhũranĩra iturwa cia ũtongoria gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Na njĩra ya mwanya nĩ makũngũĩire kwamũrwo kwa mũrutani wa university ya Karatina Esther Wanjiru gũtuĩka mũnini wa ũmwe wa arĩa marahũranĩra gĩturwa kĩa gavana kaunti-inĩ ya Nyeri. Maugĩte gĩkeno kĩao nĩ kuona atĩ mĩrango nĩ ihingũkĩire atumia ũtongoria-inĩ wa bũrũri. Mũtumia wa ũmũthĩ nĩ mũtumia mũthomu, mũtumia wa ũmũthĩ nĩ arerutĩra biacara ciake, mũtumia wa ũmũthĩ nĩ arĩ na bamĩrĩ yake, aranyitĩra ciana ciake agaciĩrera, akarora bamĩrĩ yake, na mũtumia wa ũmũthĩ ti mũtumia ũrĩa wĩikaraga o kiceni, mũtumia wa ũmũthĩ nĩ mũtumia ũroimĩra bũrũri-inĩ. Ithuĩ ta atumia nĩ tũraikarĩte tũcũthĩrĩirie mũno atumia macagũrwo maheo itĩ nĩgetha tũma support tondũ nĩ ithuĩ aingĩ bũrũri-inĩ na nĩ tũretana na tũkaranĩria through mitandao yothe nĩ kwĩragwo atĩ atumia nĩ thũ ciao o enyewe atĩ nĩ mamenaine. No ndĩrenda kũmwĩra nĩ tumĩte kũu atumia a Kenya, nĩ tuonete ũtongoria wa atumia ũgĩtũteithia. No tũthiĩte tũkenete nĩ tondũ no tũrona ũtongoria wa atumia nĩ ũronekana in the near future atumia nĩo marĩkorwo maikarĩire nginya gĩtĩ gĩa president tũgĩtongoria bũrũri ũyũ. Itanya rĩao nĩ gũthiĩ icigo itiganĩte cia bũrũri makĩhũragĩra ndebe atumia arĩa marĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩnene nĩguo kũmacarĩria kura cia kũmaingĩria ũtongoria-inĩ wa thirikari ĩrĩa ĩngĩkũmbwo. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaura.